Sara Wanjirũ, Sara Wanjirũ kuma mwena ũrĩkũ? Mbĩte Rũirũ Mũrera. Rũirũ Mũrera. Bara nĩ mwathondekeirwo? No ĩrathondekwo. O koguo no ĩrathondekwo. Nĩ harĩ ndaraca ĩngĩ ningĩ yarehete thĩna mũno, nĩ yathondekirwo? Ĩĩ. Alright. Na nĩ kwega Mũrera tene gwaikaragwo nĩ Wambũi Mũrendũ na Giraffe no rĩu itũra rĩu nĩ rĩakũrire na rĩkĩagĩra. Nĩ harĩ itũra rĩho rĩraigua rĩtagwo Rĩũrĩro na rĩu nĩ rĩacenjirio rĩgĩtwo Juda. Ĩĩ. Rĩu koguo mũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ, mũndũ wa Mũrera rĩu gũkũ rĩ warehwo nũ? Gũkũ ndarehwo tondũ gũka gwetha mami wakwa. Ĩĩ. Mamu waku nake mamu wanyu etagwo atĩa? Hana Wanjikũ Kĩige. Hana Wanjikũ Kĩige. Kĩige. Hana Wanjikũ Kĩige rĩ, aikaraga kũ? Mũrang'a Kaĩrũ. Mũrang'a Kaĩrũ. Ĩĩ, kũra orire rĩ? Orire 23 May. 23rd May. 221. Nĩkĩ gwathire na mbere? Mami no kwagwagirwo kwĩ mweri icio. Akĩagwo kanitha-inĩ gwake kũrĩa athiaga full gospel. Mũhunjia akĩra acirika ake mathiĩ makamũrore tondũ ti kawaida gũtĩra kanitha. Rĩu nĩguo mathire makĩrora makĩthiĩ gwake magĩkora ndarĩ kuo. Magĩtana no mũrango ndwarĩ mũhinge. Magĩtana nyina Thiga, nyina Thiga, ndaretĩka. Makĩũrania kaĩ ũkomire mũthenya. Ũmwe rĩu nĩwe weiyũririe akĩingĩra, agĩthiĩ na thĩiniĩ agĩkora gũtirĩ ona ndarĩ kuo ũrĩrĩ. Makĩhũra thimũ makĩmĩigua arĩ hau metha-inĩ. Koguo hau na hau makiuma makĩanjia rĩu gwetha. Kuma hĩndĩ ĩyo tũrĩte rĩu tũmwethete, tũmwanĩrithĩirie tũkamwetha kũndũ guothe. Mamu wanyu maikaraga nau? Nyũmba yake aikaraga wiki, akomaga arĩ wiki, no kwĩna my brother wĩ kũu. Compound-inĩ? Aca, ndarĩ compound. E handũ haraiharaihu ũguo, handũ atangĩmũigua. Okay. Ĩĩ. Rĩu na nĩ arĩ agĩa na ũndũ ta ũcio? Ndarĩ agĩa na ũndũ ta ũcio. Okay. Na mamu wanyu nĩ arĩ na gathĩna ka meciria? Ndarĩ, tondũ Juma ĩyo nĩ atindĩte akĩrĩmĩra waru ciake, na nĩ arugĩte kinya cabaci, na nĩ eharĩirie ũrĩa eharagĩria Saturday nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha Sunday, tondũ ndendaga gũcererwo. Koguo arĩ sawa. Mwĩciragia nĩkĩ gwathire na mbere? Tũtimenyaga. Ona twanageria gwĩciria tũkeyũria ciũria cikariga, cikaya tũkaga anja. All right. Aha, tũthiĩte oro wega na twĩna maitũ tũretha ũgwĩtwo Hana Wanjikũ Kĩige na oimire rũcinĩ ndĩtuĩkaga nĩ rũcinĩ Tũtimenyaga kana kana- nĩ ũtukũ na kinya mũthenya wa ũmũthĩ Ndarĩ oneka. Ndarĩ onekana. Ona kũigua kaũndũ. Ona kũiguĩkana. Kana thimũ kana ũrĩa andũ maticagwo na thimũ. Na nĩ ndĩmũpostĩte mũno kũndũ kũingĩ. Kinya mbica yake. Alright. No Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na maũndũ ma ũtugi. Amen. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Hana Wanjikũ Kĩige na mweri wetano rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia wĩtagwo Hana Wanjikũ wake wĩna mbica yake hau? Ĩĩ, ndĩnayo. Ĩĩ, na nĩ ũhoro wa kĩeha ya mũcokete mũgetha mamu wanyu mũkamwaga. Ũcio rĩu nĩ wasiwasi mũnene mũno mũno, ona ciana itingĩkorwo cikĩrĩ na thayũ. Na ũyũ nĩwe mũtumia ũcio tũgwĩkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme Official. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Alright. Wa Alright. Reke mbica ĩyo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa Facebook ngũririkanie atĩ mũthenya wa mũthĩ Super 5 mũthenya wa rũciũ Sunday kwĩna jackpot. Na ngũririkanie atĩ ũndũ ũrĩa ũreka namba ciaku cia mũnyaka ũracioya Ũgathiĩ thĩinĩ wa Mpesa paybill number 299 555, 299 555. Maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Ciaringana namba ciothe ithano, ũkahũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 10,000. Ũndũ ũrĩa ũreka, ũrathiĩ harĩa ha lipa na Mpesa, wathiĩ harĩa paybill, ũkandĩka paybill ĩno ndĩrenda gũkũnengera kwa Super 5, ũkandĩka paybill number nĩ wa ĩno 299555, account name, ũgacoka ũkandĩka namba ciaku cia mũnyaka, coka harĩa ũgekĩra gatagatĩ rĩu kuma ciringi ngiri, kuma ciringi 20 ũgathiĩ na mbere oro ũguo. Alright, aya, rĩu tũragĩetha mũndũ ũgwĩtwo Hana Wanjikũ Kĩige. Ndĩrenda gũkũnengera kanya, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthĩnĩka mũno na ũhoro ũcio ũkamũtindĩka mũno. Mũno. Ĩĩ, ũkamwagithia thayũ. Mũtirĩ na thayũ. Ĩĩ, tondũ nyina wa mũndũ, mũciari wa mũndũ nĩ e bata, na mũtakoretwo atĩ nĩ ta ndwari ĩrarĩho atĩ mũndũ aracoka arahurũka mũgathika. Rĩu ĩyo nĩ stress. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu.